Mũmbunge wa Gatundu ya Mohoro Moses Kuria kuregana na ũhoro ati ni akuneanite marũa ma gũtiga wĩra arĩ ta mũmbunge. Atongoria o ũndũ ũmwe na ikundi itiganĩte gũthiĩ na mbere na kũrekereria mĩrũgamo ĩtiganĩte thutha wa kwĩrĩkana gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ gĩtiganĩirio tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Mũndũrũme ũmwe kũragwo nĩ ekwĩrwo a ũici wa mahiũ Likia mwena wa Njoro arĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethana na ng'ondu 12 iria cikũiyĩtwo. Gwatuĩkĩte Board of Management ĩcarie mũgũnda nigetha tuone thirikari yonere ingĩhota gũtũteithia. Na thukuru wa mũthingi wa Mwiki gwakĩrwo irathi njerũ igeri-inĩ rĩa kũnyihanyihia mũhihinyano wa ciana iria ciongererekete na gĩkĩro kĩnene.